rĩrĩ itigarĩte thikũ 10 gĩthurano gĩa gũcokerwo kĩa president gũtabanio mweri ũyũ. Atongoria kuma ngathĩ itiganĩte nĩ mathiĩte na mbere kũmathĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kura kaunti-inĩ itiganĩte. Kaunti-inĩ ya Kericho, atongoria gĩkundi kĩa Uhuruto Express nĩ makomithĩtie mũtongoria wa NASA Raila Odinga makiuga nĩ kuononete nĩ akahotwo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie eyeherie gĩthurano-inĩ kĩu. Nakuo kaunti-inĩ ya Narok, ũrĩa warĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũkinyanĩria Joseph Ole Musuni nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ ngwatanĩro ya NASA akiuga ĩrongoreirio gũtuthũra ngũĩ bũrũri-inĩ. We disagree with this daily demonstrations. They are not good for our country. There are other ways to be able to get redress, but we feel that daily demonstrations are not the way to go. Nakuo mwena wa Ikamba-inĩ mũmbunge wa Kitui South Rachel Nyamai nĩ athingatĩte mũingĩ wa Ikamba-inĩ gũtiganĩria mwena wa mũng'ethanĩro na kũnyita mbaru kĩama kĩa Jubilee, akiuga ĩyo nĩyo njĩra ya kũrehe ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Wao wanakula raha London, watoto wetu wanakula tear gas hapa. Sisi tumesema tumekataa. Mimi ninaunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wale wengine sisi mwajua vizuri katika nomination tupita vizuri, lakini certificate tukaikosa. Na mũthiane atĩ ndũrĩrĩ itiganĩte iria cikaraga mwena wa Kiambaa kaunti ya Kiambu nĩcieranĩire gũkanyita mbaru gũthurwo rĩngĩ kwa President Uhuru Kenyatta nĩguo kũhotithia bũrũri gũthiĩ na mbere kwamũkĩra ũkũria ona makĩria. Kuna mtu hata mmoja angesema au kuwalete au kuwatisha kwa ajili hapa ni nyumbani, si ndio? Siati niache kazi yangu kwa sababu niende maandamano. Kikutana na rais wetu nawekea kwa debe, tamalizana kwa debe. Lakini sio tuende maandamano, tupigwe mtu, tupige mwingine. Sisi nataka Kenya ikuwe amani. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.